Asante sana. It's a Kimeu Karonga. Yes, with an all-time banger. Yene gweda ga yumenyaga. Ine kenaga muno niwe. Ine kenaga muno niwe. Ono jikaga wega no kanyenda hingo ciothe. Arari horo wa the grace. Yes. Because God loved you even before you loved him. Yes. Mungu alikupenda hata kabla hujaimpenda wewe. Yes. Na dai kuria gikwira tihoro wa maundu maria wikaga acha kana ni mundu. Yes. It's not about that. It's all about God's love for you and the grace. Tiate mwehingo. Mwehingo. Yes. Netiguo. Fasting. Ti fasting. Acha. Ndukana ni mundu tene mwehingo. Acha. Tikukuaga anointing. Acha. Tikukua mai mabaraka. Cho ni ukombo. Sasa dana kerone mutungatiri wakwa. Azina kazuba kanini? Tinga chipo. Na tia komira. Yago kakoigaga gitanda-ini mito-ini ya oriri aca wego ndũkwendagio nginya indo ingĩ bani tĩri ngori kwa ngahiga rĩrĩa ngarĩkirie atea kwa andũ makona nginya indo ikoragwo ihana tarĩ nĩ ta manengerirwo nĩ arogi iria makoragwo nacio na mendeirio kanitha-inĩ nĩ mũtungatĩri wao na icio itiendagio te through ushers nĩ ũthiĩ harĩa mbere mũtungatĩri woe kana ũthiĩ ũgũre mũthenya ũrĩa ũkoe appointment. Ni ukora kwina indo ringi aka cia thuri marenderio kanitha-ini ucio anake nao mekindu marenderio atumia nao mekindu marenderio ni ta kuguruka ukona mundu ucio by the nakerwo akuage yes mutumia akiruta indo ciake uguo bagi-ini agiokoria gataraka kanako gatukau ukaigua kwira ati ni higa rire rioragire Goliathu mutungatiri wanyu ni arathiite ati araria kiria arari thiini wa weru wa Ela niku arari na aroka naki na kahiga kau ati arari thiini wa ihiga riria inene haria Daudi athendurire rwanyita ihiga riria asmuthire wega akiuraga Goliathu nario riu nake nekureheire ihiga ria uhotani ni undu wa kuhurana na Goliathu na Goliathu ni mathina maria me mbere yaku Goliathu uria wi thiini wa muturire waku Goliathu ya mirimu Goliathu ya kwaga wira Goliathu ya ciana kwaga guthoma Goliathu cia kwaga kuigua kihiko kwaga kurugama muthuri kunywa njohi icio ciothe ni akureheire ni Goliathu ugakigura gacoka riu ati okite kamumethurira o mundu kanini ni kuringana na saizi na mbia na mbeca kigina maundu macio mothe ri Paulo neigite atiriri I think if I'm not wrong yes Anikonaga nie nyenda kwihorerera tondu ukurikia kumenya maundu maingi ri itikia Ngai utigane naki na thina hebu kwari etagwo riri riu kikari ona reke ngwire ko ri hithita hoguo gatagati ka mabuku maya mangi ona ringi na ringi ubocagwo tu utengere kiria etagwo ki namba-ini cia maguru nigetha urione wega haria rikoragwo tondu ibuku rikoragwo rihithite muno na ngo cia no nditire na namba-ini cia maguru andu kwendaga guthomera nigetha riri ingigakuona na indo imwe nikamenya atiri no imire kwa father gathari undu turaga ni ikuwe ri namba cia maguru ciathire na Paulo arwa gatoto ritagwo ati ibuku riu kwa Kolosai iyo ni hau tago riri ibuku ritagwo Akolosai ona ndikana rwa ruigua ndiraiguite Akolosai ni Akolosai ni ibuku riandikitwo na Paulo kuria rumetagwo Colossians Ndogoda ukurorera wega tona rina guku mbere kana tona rina guku thia ndui aria macicio maria maku tona twakinya kuguririo macicio maria maku guthuri ni thate ti ite ni thate
pole ngoigire muno iriri igiri 22 ona tuthome kuma hau 20 yugaga atiriri yugaga atiriri nitiko cia mwathani mungikorwo ni mwakuire hamwe na Kristo mugitigana na maundu maria manduire maguku thi ri niki gigutumaga mwathikire irira ona ota aria matoire guku thi ndikana ranyita kagucokerere hau mugikorwo ni mwakuire hamwe na Kristo eno itikitie ni kuita hamwe na Kristo mugitigana na maundu maria manduire maguku thi ri niki gigitumaga mwathikire irira unyita kigo kiu irira ota mutoire guku thi nacio ni ta ici ndukananyite na guoko kana ucame kana uhutie anyita ndukananyite na guoko kana ucame kana uhutie maundu macio ti mojiguaga andu makirwo guku uhutie TV yako na riri gwathanitwo uguo uhoro wa indo iria ininagwo ikihuthirwo nacio irera icio no cia utarani na urutani wa andu au kweja niho ngwendaga unyite ati irera ici ni cia utarani na urutani wake wa andu ti wa ngai ni utarani na irera cia andu you are getting it nacio ri titheru cionanagia ta ari cia ugi no undu wa mundu gwitwira mihoere iria ari hoyaga ngai nayo na kwinyihagia na kuhinyiriria mwiri wake no ha uhoro wa kugiria mundu ehuniririe meririria ma mwiri itikiri kiene kaguthomere riu na riri na Biblia no kota kwa understand no huthahuthie Gikuyu turore tothoma tuigana ibuku ririku Akorosai isigana igiri 20 ona no ho tuguthie the book of Akorosai igiri 20 nigetha unyita hau nigetha riri mundu akunengera ngasivu ri ona korwo Paulo ni ahonanitie na ngasivu ri okamwira ambe atige ihenya riu 20 irauga atiriri angikorwo ni mwakuire hamwe na Kristo mugitigana na maroho maria mathanaga guku thi ri niki kiratuma muikare ta andu a thi no niki kiratuma murumirire mawatho ta maya ndukoe giki ndugacame giki ndukahutie kiria guchama pa urari gatiuru mona thia chamite macio mothe mararia ohoro wa indo iria itwekaga cia tuhu ciarikia kuhuthirwo macio no mawatho na morutani mathondeketwo ni andu mawatho macio monekaga ta mena ugi uria ukoragwo wi thiini wa andu wa gwithondekera mihoere na ni mahinyagiriria miri yao no matire gitumi kia bata kiria gitumaga marigiririe meririria ma mwiri. You are getting it? Yes. Which things have indeed a show of wisdom in will worship and humility and neglecting of the body, not in any honor to the satisfying of the flesh. Anyita. Leu kogo ne kwenda mundu akirara ti bata otinde yokuite indo imwe. Tondu maundu ma mothe ni morutani wa mundu. Handu ha ukue ngasivu ri. Kotagi kuwa roho wa Kristo. Kana roho wa Ngai ukorwo wi nake. Yes. Handu okue higa kana okue ta muthuri wa kuithirio tiri eritwe kwigwatira ku akorwo kataro US ezo kwatira tiri wa thiete US o kana tiri wa US okeraga tiri mundu wothe wa gurithia arathia US our friend athire kataro no akirira kirigiriro Donald Trump oimari no akire ino atuika die athie nginya ki US athie nginya US macio ni morutani ma andu
You are getting it? Yes. Ni morutani make mado na tondu ni twakwire na tukiriuka thiini wa Kristo ri, then kire wagu gukorwo we na kio thiini waku ri, it is the spirit of our Lord Jesus Christ. Yes. It is Christ himself wagu gukorwo we nake. Gogoro wa kwehengithagio paraphernalia tondu ndi ciitire paraphernalia. Mutungatiri wanyu na no akorwo atari no tiganu muno na mundu mogo uria we ya mundu hirisi. Yes. Ndwe kwa andu makorwo nginya na hirisi cia guku uguo njohero na ni mundurume ndangĩaca ati uguo iguru angĩaca ati iguru ena mbũni airwo kwa mundu mugo angĩona kana rute iyo nĩyo rĩmũrangagĩrĩra ĩkarangira wĩra wake iyo nayo rĩrangagĩra wĩra wake ndũkahutio nĩ thũ akona hirisi. Yes. Atumia mena cio andu mena cio andu mena indo makoragwo nacio nginya mitingo ya nduru makorwo mahetwo na guku na mikanyi ya nguku akaro aikagia bagi nena ndakanareke mundu ungiona mukanyi ucio ni wa gukanyaga aria maroka kumugeria ngukuona kagatare kanyamu kanini ndio hiyo ndagwetia ya mwiri umwe akunengera mugacenjeria nguku ya mwiri umwe na mukanyi no ende ongehingorwo ritho gwe kanya hau thiini ritho ritingikona ringi niguo mukiria ucio akwira akunengera ugakuaga na bagi ukuage na bagi utiganu waku no cio kuite tumaguta ari. What's the difference? Utire there is no difference. Na andu ni athaki muno na andu matiikaga comparison. Ni wega ukompea tondu ni twatuirwo wenye uhuru. We are free. We are no longer slaves to fear. You can know it, bro. I'm no longer a slave to fear. We are no longer slaves to fear. Yes. The way how okuwete agake ni kwigitira ate no athire anga githondekwo. Yes. Ona kora kwera okuwe anga kere anga ihiga okuwe anga teri okuwe anga civo nikege kiuregi. What's the difference between you no cio thiaga na guku kiria mai mahiu utiganu waku ni ngurungaine icio ithiago akero ingire na kihuta ati utiganu waku ni ki na mundu ucio na hindi o ni uhengete anga mai ma baraka ngando anga ndo makuaga tumai tutheru na gacuma kaigana uguo urenda irio ngiri ati uraiwa ati tu nituo rinyuaga ndawa natuo tita kuguruka titatea Padre basta jora kuria ati na sasa unakunywa dawa gani? Wakimwira nilienda hospitali nimepewa aina ine za dawa ukenderio mairi temwe ati icio dawa ndukanagerie kunywa na mai ma muberethi ukanywa na mai maya anointed unywe na mai macio ma baraka. Yes. Na one murimu ucio waku ni uku riu oreke makuaga uhenganage namo utiganu waku na mundu wena kiria wohetwo mukiria njohero ri musibi wa boni ri njohero ri musibi wa boni ithetagwo guo boni akawa edi utarakimenya ororero ndukarorie mundu kwa ngoma andu marutithagio wira kwa ngoma gutire kunogoka kunoga throughout ugekirwo haha njohero ndukanonie mundu nukugurikagira nginya wikagira vest wekira vest no kamithinikira nigetha ona ungiinamirira handu ukagia na protection ya wira waku nginya andu ametagwo ati amokaga na miuthi guku gutuanga guku guns te urautire guns ingitua gwaku wira-ini waku wira-ini waku na ni ukunawiri na wira ucio uguthie na mbere customer iriumaga mienene ire yumaga huho. Yes. Togwa andu meragwo nginya kanitha-ini no gakuithio indo handu hokue Kristo na witikio atari kio igwire gukirwa ati ungikorwo na kindu gitagwo witikio uigana thanda ya kiria ya ndengu ya karitari ndwe nie ndiwe nyamba thanda ya karitari ni iriku no ni njiguaga ati ona ya karitari ni nini gukira ya ndengu. Yes. Uguo kawitikio kaigana uguo no wire kirima uma haria giuke muthodie kogu uguo witikio aku witikio aku na ati
no were kirima yes uma haria okay na riu hau ni horerwo atiriri you are no longer a slave to fear yes because ni uhetwo uhoti wothe when you believe in Christ yes no horo wa utindago hengithitio angandu agoka yaigua ngando maundu maingi matwikire rituals even in the, and I tend to think it is in the religion. Yes, religion has so many rituals kanitha-ini iria itumaga nginya na andu matige kuona Ngai no anyita makona magongona macio matige kuona Kristo makona ke maundu macio mekithagio ukambiriria riu kugia no horo ucio wa gwitikia rituals ici mwikaga protection maundu macio mwikaga ukambia riu kumetikia handu ha witikie Ngai no ukambia kuona utekete oguo Ngai ndangikuigua utekete oguo mutire ndugu na Ngai maguta mara wagurithitio Sunday ni mahithirite hinya thutha wa ciumia igiri yes riu no nginya ogure mangi maundu macio na getho gitirwo thio na mbere sa ni kwambie no no waigua urerwo ati ndukana same na ndukana hutie na ndukana rore na no maundu mari andu mera na Paulo ni aramera no riu tondu ugigethomera kirikaniro nake mutugatari wanyu ni aguthomeira raini imwe na kunjira batie na andu mapejera idicio riu leta moment tumenyete ra thirikari huthagira kigina leta kumeyo ra thirikari huthagira kigina urakigwo ri orero thiini wa 22 yes ati nacio ni ta ici ndukananyite na guoko kana ucame kana uhutie no anyita yes na ndi irira irira ici akiri ocio cikiri onginya guku yes kiri anga kianga ndukane kianga atia irira-ini icio anga ni mugiro anga ni thahu anga ni kiagararu anga ndu iundu ingi by the ukiraga ukonona itiagiriire misleading tondu maundu mamwe tari wa ukirete ukaigua tari mundu ria witagwo etagwo ndagitari Kibe etagwo atia tumwitaga u Inyathio Kibe eraga athuri wikenie na mutumia waku na nyondo ciake wikenie nacio no anyita wathie na guku wikenie na nyondo cia mutumia ucio ni atwika nyukwa uri tukirore naku torore naku Oya Inyathio ndagitari agetia kurekererio horo ucio na indo icio tiga utirekereria ocio ti muru cia service ira ciagie kuheo ucio ni Inyathio wagana gugu kwi andu amekiraga kiria ri nguo ici cia njũa cia nguo ri ukaigua mako ucio ni atwika mamu wanyu ri amuti au okay na pona tuka mamu ndukana hutia na ndukana same etorone naku na neirira no aigua ciero atia macio ni maundu ma andu morutani maria andu mekite atia methondekeire na monekaga ta hena ugi wi thiinie wamo no matingi gukura na matingirehe mwiri waku wega-ini wa Ngai ithi to tuinuke riu ni tondu riu kiugo ri ngai arathime ciugo ciake Ngai amenyage egwera Ngai umenyage ningenaga muno niwe tondu ni wona ndacokia karango gwakwa ri uria ingi kana nyina mburu ri ti andu a nguyo ti Inyathio Ngai nowe unjui ti andu acia njũa na muthegi aja ti Inyathio niwe na Ngai nikwenda umenye ngenaga muno niwe tondu njikaga wega okanyenda hingo ciothe kiama kirugamo